Riboti ya kamiti ya mwanya ĩgiĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra harĩ honge cia ũgitĩri rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ David Maraga no ithiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte kiumia kĩmwe thutha wa kũnengerwo President William RUTO. Ikundi 21 rungu rwa Police Reforms Working Group nĩ manyitĩte mbaru mendekithia mamwe no makũria President arekererie riboti yothe kũrĩ AKENYA. Police Reform Working Group lauds the task force findings and recommendations concerning policing in Kenya. We agree with the need to transform the National Police Service Commission and the National Police Service leadership and the findings that corruption is endemic within the service. Ikundi ici citongoretio nĩ Amnesty International ciugĩte riboti ĩyo ĩrĩ na mĩanya makĩria kwaga kũrongoreria wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩ maabithaa a borithi. The Police Reform Working Group finds that the report failed to factor in human rights as a central requirement for policing, that the police and that needs urgent attention for policing to meet its constitutional mandate to Kenyan. Mongereire riboti ino ndimurikite njuragano cia Kenya moko-ini ma maabithaa borithi makiria hindi ya mirorongano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja. We all know that we have a national dialogue that was going on, that was started because of the maandamano and the violations that we witnessed in the country. So for this task force to come back to us and not speak of human rights violations, we find that that is a big omission. Na thengia wa kamiti ya Maraga kuga ungumania nĩ ndamathia rũhonge-inĩ rwa borithi, mendekithia ma kweheria nyambo barabara-inĩ ti mũiganu kuona AKENYA no mathiĩte na mbere na kũnyarirwo nĩ maabithaa a borithi. Right now, in the communities, police officers go and collect monies from members of the public. They arrest people for extortion purposes and so on and so forth. So how do you deal with that? Mahananĩtie ũngania wa mahaki nĩ maabithaa a borithi na wĩkinaĩ wa ikundi njĩkĩrĩre mũkana makĩenda arĩa manyitwo na mahĩtia mahingũrĩrwo thitango. The police in Kenya remain predatory, not because they are under-resourced, but because as a matter of culture, their values are suffocated by corruption and impunity. We also support the improvement of housing conditions for police officers. In this regard, we think that the provision-based housing is no longer viable and recommend that the allowance-based housing policy of 2018 be retained. Ciĩgiĩ ndũgamano ya ũtongoria gatagatĩ ga ũtongoria wa rũhonge rwa borithi na kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mabataro ma rũhonge rwa borithi NPSC, ikundi ici nĩ ciũrĩte watho ũrũmĩrĩrwo kũrutũrũra kamishina aya wabici-inĩ. Lazima kukuwe na uongozi ambao unaonelea mbali, especially katika level of the IG, kwa sababu katika ripoti yetu tumeona kwamba hapo ndio kuna ukosefu mkubwa sana ambao tuko na IG ambaye aoni mbali sana. Rĩu nĩ mendekithĩtie kĩgomano gĩa gĩbũrũri gĩa gũthũrima mendekithia ma kamĩtĩ ya Maraga arĩ njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Hiyo kongamano ikuwe hili tuangazie haya maneno na tukubaliane kama wa Kenya vile tutaenda na hii mchakato. We transition to the other press conference. Ribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku.